Kimugandura guikara na guoya wa kuingatwo kuma mugunda-ini ucio. Na Kenya ingi matiri mareyandikithia mutaratara-ini mweru wa marihi ma urigitani wa SHA. Ari tariki 8 mweri-ini wa 11 mwaka wa 2024 thutha wa tabarira iyo ya uge wa kuruha ndi haha ngumenyithie mohoro maria tukuhaririirie thiini wa Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria na ciege githomo. Mwandiki mukaru wa Ministry ya Githomo Belio Kipsang nioritie arutani anene na aria mararugamirira igeranio cia KCSE gutiga kuiga mawira mao hatikaine na njira ya kwagarara mitaratara na mawatho ma kigeranio. O nioritie thukuru cia andu kiumbe iria itandikithitie arutwo gwika kigeranio. Aritie o ari gicigo-ini kia Obunge gia Kikuyu akinyabara miango ya kura kontina ya kigeranio ari muthenya wa gatano toria tuwaithira wa dwati aratariria. Ari muthenya wa gatano wa kigeranio gia KCSE, mwandiki mukaru wa Ministry ya Githomo Belio Kipsang akinyabara mihango ya kunyaga igeranio gicigo kia Ubunge gia Kikuyu ni arutire mikana aria mangikorwo mena matanya ma kwagarara mitaratara ya kigeranio makiria arutani anene na aria mararugamirira igeranio ceceni-ini itiganite. Augete gukinyeria riu kwina mageria 11 ma kuigira igeranio guothe bururi-ini taruto gukorwo na thimu na indo ingi mateithiriria kuigira na nimekwerwo makinya ma kiwatho. Around 2-3 schools where you get our colleagues trying to sneak in information to children, and you know you are already running a school. That you do some of this. Niorotete arugamirira tikanite na makira cia nduki nikia augite ni kwandikithia arutwo gwika kigeranio na njira iria yagiriire amu ni kihoto kia arutwo gwikarira igeranio. There are consequences according to law for not registering children, because all our children, all, be they in private schools and those in our public schools, for example, and therefore there is no reason why anybody would not do it. There was a school in Eldred which never did it, and already the director and the owner of the school are already in court. And any other case, the law will take its course. Ona kuri o niorite aciari kuigiririka hari kurunga ciana ciao mitugo ona mwaka uyu na baya aitwa mohete dana igeranio thibitari-ini niongererekete ukiringithania na mwaka muhituku. There is a slight increase in the number of our girls having to do their examinations in hospitals. Compared to last year, the numbers have slightly gone up. I want to urge our parents, let's engage more with our children so that we can protect them against these situations, that we expose them to teenage pregnancies and such other challenges. Maya magithiaga na mbere augete Ministry ya Githomo ni kunyihia namba ya maabitha a borithi aria marangagira arutwo magika kigeranio ari ta njira ya kumehereria guoya. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waithira wa Duati. Tugithie na mbere makiria ma family 5,000 iria ituraga mugunda-ini wa Kimugandura ward-ini ya Segera county-ini ya Laikipia mari kigera-ini gia kurutururwo mugunda-ini ucio uria maturite kwa ihinda ria miaka itanyiheire 40. Riu marenda thirikari kuingirira ndugamano iria iriho na kumagitira niguo matikaingatwo makiuga matiwe magita mucio. Aikaria ya aria moi mugunda wa Kimugandura ward-ini ya Segera county-ini ya Laikipia ni kuo mucie merumite keni ati matiguthama kuma mugunda-ini uyu wa eka 15,000. Marauga aria maramahamurithia ni andu 37 aria marauga nio ene indi kwa ihinda riri riothe matire moka mugunda-ini uyu.
Maugite thirikari ikoretwo ikimakira mathukuru, demu ona mathibitari kuonania uyu ndwari mugunda wa andu kiumbe, uguo ni mubango uriku wa kumaingata kuma mugunda-ini uyu, makiongerera ati ni kuo maturite na maithe mao mathikitwo o kuu. Kuja kukatakata area hii, kupitisha survey, kutumia jina ya serikali kusema DC ametuma haja angalia population ya watu iko hapa wakati wa mashamba. Tukawana tu malaini yakiwekwa, lakini baada ya siku kidogo tulikuja kugundua kweli watafeli ndiye anakuja kujikatia mashamba hapa. Na kwa hii ardhi tuko na shule 7. Tuko na ECD 5 na primary 2. Na tuko na population shule hizo zote ina handle more than 1200 students. Yo. Yes. Na shanga ni watu 36 wamezaa watu 1200. Mimi nimeoa hapa, nikazaa watoto na bado mimi naishi hapa sasa. Alafu tunakuja kusema ati hapa ni kwetu. Na jenga nyumba yake hapa, alafu imebomolewa. Hatujaona nyumba hao watu ambao wanakuja kusema mashamba ni yao. Hii shamba ni yetu na tuondoki hapa kamwe. Na riu maroria thirikari gutuithania ngucanio no matanaingatwo, makiuga aria marathugunda kumaingata ni maronekana ni mebangite na njira nene. Wamasai wa Kimugandura wameumia, ananyang'anywa haki yao. Tuko na miaka 45. Miaka 45 hatuwezi kuondoka hapa. Tafadhalini tuwe na utulivu, kwa sababu sisi ni viongozi. Tutaenda kusimama huko mbele, tungangane kuongelesha hawa viongozi ili hiyo tarehe tupewe haki yetu sisi kama wana Makandura. Mugunda uyu uturite na ngucanio gatagati ga ikaria ya aria ni andurire cia reithia na gikundi kia andu angi aria nao maugite magurire mugunda uyu miaka-ini ya 70. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Turi hau hegi ngucanio cia migunda, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga no itungitio uregani munene hari itanya riao ria kwenda guthamia aikari amwe a gicagi gia Kabatiro niguo yake giceceni gia guthiaga giko kiara-ini kiria kiri mugunda-ini uyu, ni undu uria ucungiririe honge cia thirikari ya kaunti ona thirikari nene gucera mwena uyu, magitongorio ni County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Alaso na maafitha a thirikari ya kaunti no waikaria ya maihuritwo ni matuko ya manyitireire mati kuma mugunda-ini ucio. Wadiki witu Boni Wathuku no ratariria ndeto ino makiria. Ni aikari ya Kabatiro kutuzumo ya kaunti-ini ya Kirinyaga aria mageneirwo ni maafitha thirikari nene na thirikari ya kaunti itajira ya kwenda kunina ndugamano iria ikoretwo ho gatagati ka aikari na thirikari ya kaunti. Aikari magitetia igaria riothe ria kumathamia kuma mugunda-ini uyu na kuria maugite ati ni undu uramaigana wagagu kuona ati maiya kuruturwo guku matakumenya. Na mumesema mtakuja mtusqueeze mahali moja. Tunauliza, huyu mzazi akona hawa watoto 5 na akona mahali padogo, atafanya nini? Industry mbili tunajua ndio zinakuja huku, lakini wao wanatuambia ni ngomwera ndo aito mwana henagiririo na thwiti akehera hare ari hagakwo kendo ke no ngomwera na muthikiriria wega. Nimeuliza swali namwambia kwa heshima, wakati ambapo kiwanda ilisemekana pale na ikasemekana itaguzwa watu wa Kirinyaga wa Kabatiro, alikuwa anafanya kazi gani? Maugite ati ni mahetwo mikana kuhetukira wathani wa matura, indi County Commissioner wa kaunti no Hussein Alaso ugite ati maguthio na mbere na kwaraniria nginya mone kihonia kia ndugamano eno. Ninaomba kwa heshima mtupatie muda kidogo, si ndio? Sisi kama viongozi wa county government, national government tuketi pamoja, si ndio? Tujadiliane ile njia mzuri ya kuweza kufanya ika. Sisi wa migunda kaunti-ini ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajobe nake ugite ati mugunda uyu kwajia na guthimwo, indi akiuga ati mena itanya riao ria kwajia kiganda gia guthia giko. So ni gogwe survey gucoka gwiko nyamugo geto atrete ai oyoria ni jorio ithuothe oni na andu meigana mekobutio thiini wa eke 10 iria turenda ugiuga ni meigana ndongiuga ni meingi ndoi ni meigana
Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango nĩ areganĩte na itanya rĩothe rĩa gũthamia aikari gũkũ, akiuga atĩ aingĩ ao makoreire gũkũ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩĩta mũciĩ, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na thirikari nene magĩrĩire kwamba kũrehe kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkuo. Angĩkorwo thirikari ya kaunti no ĩkorwo ĩkĩenda gwĩka development yoyothe kũnjĩra kana mĩtaratara yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo, ũndũ wa mbere nĩ gũcompensate kana kũrĩha andũ acio nĩgetha mathiĩ kũndũ kũngĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũbeo mĩgũnda kũndũ kũngĩ, no ti kũinga tũrũro na ũnyamũ kũrutũrũrwo makĩbagwo mĩkana yama. Nĩ binya mũno mũndũ mũndũ kwa mũndũ atũrĩte makĩria mĩaka 40 atĩ ũramũrutũrũra ukimwira gathia kethe kundu gwa gutandura mube alternative. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabatiro Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngwatanĩro ya arutani a University wasu nĩ cakaĩte kũhamũrithio kana kũhahithio kwa arutani a thukuru cia gĩthomo kĩa igũrũ arĩa marĩkĩtie kũiga mĩro yao thĩ. Maabitha ngwatanĩro ya UASI gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa maracerete thukuru-inĩ wa Dedan Kimathi thutha wa mũrutani ũmwe kwĩrĩkana kũrũgamio wĩra nĩ tondũ wa kwaga gũthomithia rĩrĩ mũgomo ũrathiĩ na mbere. Maugĩte mũgomo no ũgũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgathikĩrĩria mateta mao. Na nĩtũrona minister witũ nĩ athio na mbere kũhingũra container atĩ agĩkithia igeranio cia form 4 na arutwo acio nĩ magoka university, tukarigwo tondũ magoka university na ithuĩ tũgomete maregete gũsaini kana kũheana kĩrĩa twandĩkanĩire rĩ magathiĩ kuo. Koguo nĩ tũroria thirikari matuĩke a kuona ũrĩa twandĩkanĩire. Koguo mandĩkithia macio twandĩkanĩire. You go to open a container when students are not studying. Are you serious? We want to say that we want people who are serious. The ministry, our mother ministry, the CS and the PS are not serious, but we are calling upon the government to ensure that they come to negotiation table, ensure that the return to work formula that we signed on the 26th of September is implemented in total. So what you're asking the government to do is, we have done everything, the simulations are correct, it is your time to do your part. We don't want government workers who are mischievous. When you agree on a deal, you do everything. They are the ones who are making our people to be on strike. If they do the right thing, we will not be here. We have really displeased that the interministerial meeting that was scheduled to happen yesterday to resolve our matter did not happen. We are telling the government, we are telling the vice chancellors and their union, because we have discovered the vice chancellors have a union that they are using to intimidate their workers, that it's the early time they banned the midnight oil and resolved this matter. Aciari kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtio gũtwaraga ciana ciao thukuru cirĩ nini nĩguo kũmambĩrĩria mũthingi mwega wa mathomo o hamwe na mĩtũrĩre yao, mũthingi ũrĩa kaingĩ wambagĩrĩria mathomo-inĩ ma natharĩ. Na torĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ MC wa wodi ya mbere nĩwe Bernard Ruiru na maabitha a wathani wa matũra hĩndĩ ya kũhingũra irathi cia natharĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Upendo. Wagi wa irathi njiganu cia natharĩ imwe gũkorwo iraihĩrĩirie no imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩria ciana nini kwaga kũmatha mathomo maya na marĩa nĩ mabata mĩtũrĩre-inĩ ya ciana. Arĩa tũrarĩ kĩrarĩ kĩgĩgĩ irathi icio marathomagĩra ona nĩ ũngĩrathire ũguo korane na nyoka. Rĩu ciana cirathia rĩngĩ nĩ tũgakora mũrango nĩ ũgũire kana rĩngĩ no gakorwo mabati macio nĩ broken. Wodi-inĩ ya mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ kũmwe gũtũire na thĩna ũyũ, thĩna ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya mũthia thutha wa MCA wa wodi ĩno Peter Ruiru gwaka irathi igĩrĩ cia natharĩ hamwe na mĩcuha ĩrĩa nĩ ũteithio mũnene kũrĩ ciana igĩkũra. No ũmũthĩ nĩ twamakĩra kĩrathi kĩerũ twarugũria waki wa irathi njerũ igĩrĩ. No makĩria ũguo thĩinĩ wa mbiri mũbango ũrĩa tũrĩ naguo nĩ gwĩthondekera ciana citũ irathi cia kĩrathi kĩa igũrũ. Irathi cirekĩrwo ciana mĩcuha, irathi irekĩrwo nyamũ ingĩ ciĩtagwo trampoline na iria ingĩ, nĩgetha tũteithie mwana witũ gũthaka kuma mũnini. Mĩcuha yangenia mũno, tũcuhĩte mũno gũkũ tũgakena nĩ tondũ nĩ twaigua tũtiĩrĩga ũndũ ta ũyũ. Haha aciari magĩtarwo bata wa mũthingi mwega harĩ gĩthomo kĩa natharĩ. Mĩcuha ĩno nĩ ĩkũndeithia handũ hanene mũno. Bara yakwa na aciari nĩ kũnyihanyiha tondũ ciana nyingĩ nĩ cikũhota gũkorwo cigĩthiĩ kana cigĩũka cukuru, tondũ mwana gĩkĩwa nĩ gũtinda agĩcuha one kanyamũ gathaka ta ũĩ
nĩ egwĩtĩkĩra gũka. Ona kuri oguo arutani a natharĩ maugĩte matigũkua ngoro na no megũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata kũmongerera mĩcara na kũmandĩka ta aruti a wĩra arĩa angĩ a thirikari. Rĩu nani nĩ ngĩmahoya twĩ ta arimũ na itũ no tũngĩenda kũrorwo tondũ no tũrahinyĩrĩrĩka kamũcara gaitũ no kanini na nĩ tũngĩenda matwĩcirie na ithuĩ matuongerere at least nĩgetha tũgĩe na kĩo gĩa kũruta wĩra ũyũ. Koguo no njũrie county government iririkane arimũ a natharĩ nĩ gũkorwo nĩ makoretwo mahinyĩkĩrĩire gwa kahinda kanene mũno na nĩ marahoya ko no mongerero kanyamũ kanini onao no mahote gũkenerera wĩra ũyũ wa waki wa ECD. Na koguo governor na thirikari ya county nĩ tũkoretwo tũgĩkinyũkia makinya na twĩna mwĩhoko atĩ kahinda gatarĩ kũnene ona makaya mau arimũ a natharĩ makoretwo magĩkaya ona mo nĩ tũgũtuĩka a kũmahingia. Ngĩribotera Inoro TV kuma Upendo Mbirike Haru kaunti ya Murang'a. Ritwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na rĩu tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa nĩ ũrĩtie Akenya kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa SHA nĩguo magunĩke na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Barasa arĩtie arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University kũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngige arĩ, na rĩu tũnyitanĩre nake nĩguo atũtarĩrie ũrĩa gũikaire mwena ũcio. Imwe kwa imwe de thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital gũkũ nĩ kũrĩa gũkĩrĩ na graduation ya gatatũ ya arutwo arĩa makoragwo magĩthomera ũnathi thĩinĩ wa university ĩno kana thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ, na ũmũthĩ kwĩna arutwo 39 students arĩa makorwo makĩhumbwo thũmbĩ thutha wa gũkorwo makĩrĩkia mathomo mao, na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Deborah Barasa gũkũ nĩ aragĩthiĩ na mbere na kũyaria mĩario yake harĩa tũkorwo thikĩrĩria kidogo, na nĩ akorwo akiuga atĩ akĩũria Akenya gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa Social Health Authority nĩ mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ insurance ĩrĩa thirikari ĩkiugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩteithia Mũkenya wothe, na akĩũria Akenya manyitanĩre na makorwo makĩingĩra kuo amu ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithia kana ĩgũkorwo ĩgĩcenjia ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na no nyende tũkĩmũthikĩrĩrie hanini. In recognition of the social and economic challenges Kenyans face, particularly regarding healthcare costs, the government is rolling out the universal health coverage and the social health insurance funds. And these initiatives are designed to ensure that every Kenyan can access comprehensive quality health services without the burden of financial hardship. And I urge every one of you to register for the Social Health Authority. Mbere yo mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩrĩa ĩkĩramataga thibitarĩ ũyũ ũgwĩtwo Professor Olive Mugenda nĩ agũkoretwo akĩaria na uga atĩ nĩ meharĩrĩirie mũno kũhingũra cancer center thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ, auga marĩ na maũndũ maingĩ mũno magĩkorwo makĩrugũria thĩinĩ hihi mwaka ũyũ ũtanathira kana rĩngĩ mwaka ũrĩa ũkĩte, tondũ nĩ uga nĩ mareharĩrĩria gũkorwo magĩka kidney transplant kwa rita rĩa mbere, na koguo no nyende onake tũkĩmũthikĩrĩrie oro hanini. Madam CS, the board and management have always encouraged the institute faculty to go further and introduce sub-specializations training in these fields for all nurses. On behalf of the board, we will provide the necessary support for KUTRH to be a center of excellence in nursing training. Our chief guest, the board has been informed that this training institute has faced the challenges of having few number of students. Minister Deborah nĩ gũkorwo agĩthiũrũrũka thibitarĩ ũyũ tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩake arakorwo akĩingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ arĩ ta minister wa ũgima wa mwĩrĩ, na hihi nĩ twĩrĩgĩrĩire nĩ gũkorwo akĩoya ciũria kuma kũrĩ andĩki a mohoro, na ũguo nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na ũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inoro TV maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩikara mwena ũyũ. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ njokie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma Rũirũ, njĩtagwo Moses Ngige. Na tũrĩ hau hegie ũrigitani, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra ũhũrani wa mbica cia ũrigitani wa kĩmabũrũri nĩguo World International Radiography Day. Nĩ mũthenya ũkũngũagĩrwo nĩ arigitani arĩa magĩaga na mweke wa gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo magĩkĩka ceceni-inĩ cia ũhũrani wa mbica ici. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu kũrĩa mĩhang'o ya gũkũngũĩra mũthenya ũyũ ĩtabanĩirio, na tũkũnyitanĩra nake nĩguo tũtarĩrie makĩria megiĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio.
thengi muno togo warike gutariria ni ati umuthi ni muthenya wa World International Radiography Day na ucio ni kuga ni muthenya wa huri a mbica thiini wa mathibitari kana thiini wa kana mathibitari kana session ciothe cia urigiti na guku ni thiini wa thibitari ni wa Nyahururu ni Nyahururu County Referral Hospital na haha niho kaige mbica kana nikuo mbica ihuragirwo no togo rona kwina andu mari haha meteire gutungatirwo na guku thiini nikuo mbica ikoragwo ikihonanirwo togo ratarike kuona maragitari makoro mari waingi aya ni ataramu a matungata maya muthenyo mweno no ku mbica ithomagirwo kana atariria kana ahuria mbica haha niho moka gucithomera guku thiini ni kwa arwaru moka magatungatirwo kurorwo mathina maria mari na muthini wa mwiri mahindi mwiri na utogora kikona hadi na dagitari umwe ni ororo uramire ruhonge ruru hihi na karibu sana kwa Inoro TV hihi no taririe muthenya wa muthi ni muthenya waki na mukoregwo mugikate muthenya wa muthi. Leo ni World Radiology Day. Okay. Kwa majina naitwa Dr. Mohoro Miriam, radiologist at Nyahururu County Referral Hospital. Today is the World Radiology Day, where we are celebrating the profession, the radiographers, the personnel who work in radiology, and their importance in healthcare, where the importance is in diagnosing, in treatment, and our theme is seeing the unseen, where we help the other clinicians seeing what they will not otherwise have seen. If it is a tumor, maybe they didn't know that this person has a tumor. That's the importance of radiology, where they can be able to see it and be able to help in diagnosis and in management. So that is the day today, where we are celebrating the radiology and the importance in healthcare. Yes. Pengine unaweza tueleza umuhimu wa siku ya leo, especially kwa kwenu nyinyi madaktari ni upi? So umuhimu ni wa radiology ni profession. We are today ni kuonesha importance ya radiology na importance ya the personnel and radiology in the health system. Why is it important? It's the eyes, where nimesema kama conditions where the normal clinician cannot see, because that's why we are calling it unseen. That's why radiology is important. Na pengine nini hasa wagonjwa ambao hufika hapa hawaelewi yale ambayo yanafanyika hapa? So this department we have X-ray and we have ultrasound. So in X-rays, the X-ray inaonesha in case people who have fractures, in case you have infections like pneumonia, in case you have tumors like bone tumors. That's where in the importance ya radiology in terms of X-rays. Then we have ultrasound. So in ultrasound, inaonesha vitu kama when someone is pregnant, we monitor the fetus. Kama anybody, some like abdominal conditions, kama mtu akona vitu kama cirrhosis, things like that in diagnosis. So radiology is that, mainly in diagnosis and seeing what people with their normal eyes cannot see. Yes. I can see around there are several equipments here. Maybe you can explain to us what are they for, what do they do? Maybe you can take us around. So this is the X-ray machine. So now Indosa, which produces the X-rays. So sometimes like for chest X-ray, someone will tell the person to stay here. Then now we do the X-ray. We do the X-ray, then we have the imaging, then we'll see it over there. So this is actually the X-ray machine. And yes, that's what it does. So the other things were, yes, that's mainly it. Yes. Yeah. Okay. Ni undu wa mahinda otogo igwa ni ruthio miruritu rwa ndagitari na otogo arike gutari ni ati kiria mekaga o makoro mari ritho ria mandagitari maria mangi guteithiriria kuona mirimu iria aria mangi matarahota kuona one mamihota guciona na kana kuona mirimu iyo makihitukira machini ici urona haha na ni undu wa mahinda nguhoya tukinye hau ni tafarira tuguthi na mbere na kurumirira na ni tukumiheana na wararie thiini wa mohoro maria maitu megukorwo makirumirira igongo
igongona riri ni hindi rambiriria na no tugugithii na mbere na kumenyithia mwirori wa Inoro TV kiage guthii na mbere gukorwo gikiyumiria muthenya wa umuthi wa World International Radiology Day na kuma guku thibitari-ini munene wa Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho mũno Peter Mwangi na ithuĩ tugathiĩ na mbere na kũmendithĩria wega na gũkenerera wĩra mwega magĩkoretwo makĩruta mathibitarĩ-inĩ. Na thutha wa riboti ĩyo tũkwamba twĩkĩrie oro hanini tu no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya tũgathiĩ kũraya. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2